Makiaria na andiki a mohoro matongorete ni munene wa aria aingĩ mbunge-inĩ yo James Kanyugo na MCA wa Shinga Kiruga Wathuku nĩmoigĩte atĩ Kariuki ti kwĩhitha ehithĩte nĩguo ndagaikio ngono nĩ borithi no arĩ icera rĩa kĩwĩra mwena wa Mombatha na oho magakumithia mĩario ya mumbunge wa Nyeri Town Nyeri Wambugu ya kuuga atĩ speaker wa bunge ya Nyeri nĩwe ũhithĩte mũnini wake. MCA maugite mundu uria mwagiriire ni guikio ngono ni mumbunge wa Nyeri Town Nyeri Wambugu tondu ni wocungiriirie ngui ni undu wa itumi ciake cia mwanya na murugamo wake wa kiuteti. Mwa Ngunjiri atige guthukia mishemanio yene enda kubanga mushemanio ni abanga mushemanio wake tondu bara icio ciothe ikore twikirwo ni Mheshimiwa Ngunjiri na ithuĩ turauga ni turarugama na Mheshimiwa Deputy Speaker witu gitumi Deputy Speaker ni gwitwetirwo ni andu a kanitha mamenya Mheshimiwa Ngunjiri na andu ake ni marenda guthii guthukia mushemanio na nima athii hau andu acio mayoka kuhurwo. Unity ino ya mundu gwitwa Wambugu Ngunjiri ya Nyeri Town constituency ni weragia na gichanja na Deputy President ndi wa gururi wothe uti handu na amwe angewe arutha githito ni gwake ni mundu agithi gwake muci ndairo thabati kuhoya to ni gwake arathi uguo ni etikirio na Wambugu ni etikira ati ucio niwe Deputy President wa Kenya. Mathite na mbere na kuga ati Kariuki no nginya angiateithiria andu a ward yake mucemanio-ini ucio tondu ni mamukaire ni kwagagio ni gikundi kimwe kuratwika kiari kirihe na makauga ati ni mehariirie kuiga mawokiri kungikinya ni gugutwika ni guguthio igoti-ini. Mutoroni ruwiri egwatagirira matharara ithuĩ kiria turoria Mheshimiwa Ngunjiri ni atige kwigwatirira maundu matari na bata ni arahurithia atumia matari na mahitia menamo ni aratuma Nyeri inunge thĩinĩ wa bũrũri mugima ni undu wa bara itari na gitumi ni atigane na bara gatiba ni ĩtĩkĩrĩtie andu meta mucemanio makari kumekia mucemanio wao mauna watho thigarire kuo. Ni mokireire Wambugu makiuga ati ndagirire kuga anene a borithi meherio kana macenjio kuria mararutira wira ni undu wa kugiria andu ake marute ngui tondu ni wa kamiti ya ugitiri bunge-ini. Ni Ngunjiri Wambugu ni akoragwo ari mu kamiti-ini ya security ya bũrũri neyo na ni tukwenda kuria ni agirire ni gukorwo akieherio tondu ni arahuthira mahinya make maria ahetwo thiini wa komiti iyo gukorwo akithie kuhurana na kihoto ithuĩ tutikwenda uguo right ni areke thigari irute wira wake no tha ici borithi magĩrĩire gukorwo makimwita ambe andike statement niki gitumite akorwo akicugira ngui thiini wa kaunti ya Nyeri. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.